Pastor Jane, how are you? We mwega. Ndi mwega muno. No thayo wa Ngai. Karibu sana. Na thayo muingi. No murahujia. No turahujia Jesu. Kuria Shelter of Love. Mugiakaga. Kanitha ni turaka twakwira tutigagetie kugita. Mwakiamukiria mabati magatonya. Anja bado. No ne kumania no mothe. Makugei. Andu ni makonya automatic. Ne mwaka. Ona matonya makome automatic. Automatic ne kunia ibatiri kwa mothe. Ne ribati. Tutigetie kumabati. Tuna kanitha munene muno turaka. Na rugo kirikia thiini. Kanitha cia Koviu. Tumio kombori. Kanitha cia Koviu. Actually turenda o handu hako kirafu kimwe. Hago kanitha inyanya. Wonderful. Na no ndakena gwikwa na Pastor Julius. Na ndakena ne ukigwa no murahujia. Thino turahujia Jesu. Na no yego murakira Ngai nyumba. Ti andu othe maheagwo rutha rwa gwakira Ngai nyumba. Na meya Daudi ni mbirwo. Koguo thitona tuhetwo ni gitio kinene muno. Na tugacokeria Ngai ngatho nyingi muno. Na nderwo ngugithie ni mutungati tagwo Reverend. Oh, okay. Albert. Yes. Wakule mwena wa Kikuyu wa PCA. Okay, Kikuyu. Leo ni hindi athie na kou. Mwena wa Musagitao. Musagitao. Kundi Kikuyu muno. Mena mutumi wake itagwo Alice Mwangi. Wa Wega Kitchenware. Okay. Mahakwira ndimugeithie muno. Asante sana. Musagitao thogoto kuguothe maundu maige muno njekeire ku. Guthoma actually ndaromenya to. Ndere maundu maige wikire ku. Ugithoma no ario maundu magi ugikorwo gika. Tutambe tomatungana ndeto iria igiri. Toiga ndeto iria mana. Na ndeto yo ya githingithia ni akuritie kana murabanga Valentine. Na singles. Okay. Ni makuritie na horo wa singles githingithia ni teneri kindu mwaka wa 2000 nginya 2006 ri githingithia ni ethagira andu. Wenda mundu. Riu ni kuri moirwo. Okay. Aria matoirwo ri megwake no ni akuru riu. Megwake no ni akuru. Makorire kuometeria mundu. Nyari kiugo. Okay. Kia iritu ni na dating site. Ni makorire kuona heno mararehete guku thogoto maitho. Riu ni akugite okorwo muna singles na ni murabanga ni mukoraga andu akuru mubangane. Riu hatu mukibanga singles mundu mukuru akora ni arenda ari ugathie Nyeri kura kimahuri ukoya ukarehe tondu still matigicokio miciao matari na andu na marutirwo kwao mareherwo ki mareherwo andu na netagia facilitation fee Ndio tutietagia sio tutimetagia ni taragiro indo iria andu acio mahuthirite nginya kwihindeo ta uyu wa thaici ungioya ni ukuona nginya dawa cia arthritis kiugo heno horo uyu mahana gatheti-ini yu Kawangware mutumia uyu randikite muiritu wa wira no maikara mieri 6 ri aracokire kumenya ni mundurume na aramenyire na njira eno mami wa mutumia ucio aroka ni singumatha Kawangware mami wa muiritu ri aragiuka na mutumia uyu ndakina twana riu kuragituika mami wa mutumia uyu wandikite uyu ri agikome bedroom iria muiritu wa nyumba gikaga atia akomaga. Oh my God. Na kwa mutumia mwene muciiri ndwi riu ni singumatha na ndakiona ari uru magike mamu ao gitio arera muiritu magikome oriri umwe utuko gatagati na kimenya ni mundurume we mutumia ena dilema. No ni ona ngugane andike mwanake ucio wira tondu raiga atiriri ati mwanake ucio arutaga wira piu kuruga wega kwanja indo arathambagia biu yagiko ni mwanake akamenya ni ndenda wira wa nyumba na tondu athi ndi mwanake ndiandikwo wira ri na wira no wagire no igua heno ritu bwana gatonye riu no hogo cio no mbako makie tondu riri no na riu ngociri hakiri uria nyina amenyire o ti muiritu menake of course hamwe ucoke muikare nake ona ciana ciaku ri kukihinde ikamenya ti muiritu toko mwire ngimwira tiga gwitua muiritu ndikimwira ta ikana wi mwanake ngimwira atiriri yes ningimwira mbeinuke mweri iwa goke mwanake ini
Oh yeah, sure. Ndå rä u matikamenya nä we agoka acenjetie no bado no harä ona guoya no Chana guoya. yagiko nä gå ndä yagiko nä må ndå mwega nä agä te wä ra for sure agetha na kana hihi ona passion yake ikoragwo ikuruga na guthambia indo na athiĩ kũria mwanake ndakuona ĩno nĩ survival tu betho na tuyo wa mbere ona twari na kesi te ĩngĩteo ngathĩti-inĩ mũndũ atũrĩte moĩ nĩ mũirĩtu mĩaka ngana karĩa twana macokire kũmenya nĩ kana kamenyire gakora gĩkĩra nguo makĩmenya ehĩtikĩ no rĩu rĩ teo rĩ angĩkorwo hatirĩ ũndũ mũru aneka rĩ rĩu ningĩ mwega cenjia ĩkĩra mũbuto etwagwĩtĩkĩra no hena guoya wa mũtumia wa kwĩyũria atĩrĩrĩ mwanake o mũthenya ũmwe angĩkanona tũirĩtu twathakarire yusi rĩu ũmenyete no gatũthambagia rĩu ndarĩ tũthambagia rĩu namenya he maũndũ rĩu angĩkorwo nĩ ũgũcoka ndaiga the best way tondũ twana ndũgũkĩenda tuone wambe ũmwĩre inũka wambe ũmere nderu icio ũrenjaga wambe reke imere rĩu ciana hĩndĩ ĩyo ũgoka rĩ ũgoka wĩ James handũ ha Joy rĩu woka wĩ James rĩ ngũ-introduce na ngũhe boundaries maya mawĩra marĩa ũkũruta no rĩu gũthambia ciana ndangĩthambia angĩkorwo nĩ genuine ũrĩa ũraiga atĩrĩrĩ mũndũ ma nĩ wĩra aretha tondũ rĩu macaragia njĩra nyingĩ akagĩa na koritũke bwana gatonye aiga nĩ single mother nĩguo hĩndĩ ĩrĩa James akonekana akiuma kũu na mũbuto rĩ no nekonekana tarĩ mwanake aigire nĩ ta Ben 10 na nĩ society ĩno tũrĩ na twĩ Africa tũtikĩeheria nayo atũkĩruta wĩra agakĩinũka hihi ke bwana gatonye atangĩthi kũngĩ na tũhoe nake Ngai amũhe wĩra ũngĩ no rĩu rĩ werĩ wethe mũirĩtu wĩ mũirĩtu tondũ ndethaga mũirĩtu mwanake na twĩtĩkĩrie Ngai tondũ nĩ mwanake ena kĩo gĩake piũ na nĩ mwanake mwendi wĩra wĩkana ona agĩka ũguo areka nĩ mũndũ mwendi wĩra Ngai amũhingũre mĩrango ona ti mũndũ wa gũthinĩkanio nĩ mũndũ ona etĩkio nake ona ateithie oneka wĩra nona tũroiga abutwo tondũ nĩ amenyeka nĩ mwanake exactly kaũndũ kau nĩko gatũmĩte eke atĩa akĩmenywo kũhithagwo agĩthira ehithaga tondũ wa rĩrĩ tondũ society ndĩkũmwandĩka wĩra wa nyũmba nĩ ũndũ wa nĩguo gwĩcirĩrio hihi mũndũrũme ndangĩruta wĩra wa nyũmba that is exactly why athiaga kwĩhitha nĩ mandĩkagwo rĩu nĩ amenyeka rĩu nĩngĩ tũroiga hatirĩ mahĩtia kĩte actually tiga all these guys mũtumia aramenyire atĩa nĩakũmenya ndamenya mũndũ ndarĩ koma na nguo angĩkorwo ona okorwo nĩ wĩka atĩrĩ ndamenya okorwo nĩ areyongereire makuona gũkũ rĩ we nĩ wakĩra mũndũ ũgũkoma no kwa ikara na mĩbuto aramũkorire toro nĩ magĩkoma no koma na mũbuto gwĩciria arĩ ũkĩũndũ ekũigua ĩno ti ngaro tinomo ndamenya he mũndũ wahota kũigua ũtukũ akĩng'orota kana tondũ aragia na soprano rĩ rĩu wĩigue kĩroto-inĩ no okorwo nĩ aria amina aragia na soprano rĩu tarĩ gĩthuri ũgokĩra ũtukũ ũkaria Laisaia tondũ ĩkĩraga wigirĩ no okorwo rĩu njuĩrĩ yake nĩ wamĩona ngwĩciria mũkorire toro atebangĩte no imagine mũndũ atũire na nyamũ ĩno ĩkĩra bra na makorobia rĩu nĩ arutĩte agekĩra makorobia methĩ makeruha akarĩa mau akarinda mangĩ atũire rindĩire makorobia gĩthũri na mbofu agũkomena nĩgetha akinyia rota ya mũirĩtu na hips nĩ ndĩramũiguĩra ndĩramũiguĩra tha na ndingĩenda aumwo wĩra angĩkorwo mũtumia nĩ comfortable rĩ nĩathiĩ na mbere ya kwĩhumba ta mũtumia gĩtũmi nĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa akehumba ta mũthuri nĩ ĩkarehe ndeto njũru tondũ werĩ wĩ mũtumia wĩ gwaku na gĩtĩo gĩaku nĩwoneka kamwana hihi ta kĩengei ũguo akiuma kũu atĩ rĩu kĩengei kena nguo rĩu nĩ ekũrigwo keigire mwanake ũyũ no rĩu kĩengei angĩkĩra dress nĩ ikare o kũu na no ngĩtũragire njĩkagwo ĩkagwo atĩa ĩno mwĩkĩra njuĩrĩ cia njegeke kagucio ĩtagwo atĩa waxing to ngĩtũire waxing nĩ ũndũ wa nderu taguo ũcio ndigwĩciria nĩ hotaga ũcio no ũkorwo ndarĩ ũcio na matarĩ nderu mũno kana agaciĩka waxing nĩ thĩna no na rĩu ona mĩeri ĩyo ĩrĩ ona tocha ĩyo macio na mwandĩke tuwe mwanake amwe wĩra wa nja gũtirĩ nja foundation ya
wira wa mundu uyu ri ni kira gitagwo tuge maheni sure na riu thina ri no angihenania up to what level koguo ri mundu wothe tari ndungiuga atiriri guku mwandikite muiritu guku mucoke mu discover ni mwanake kambuni ni ukuvuta tondu wokana kindu gitagwo a foundation of a lie riu ni amenya atiri mwanake uyu akone kuingatwo ri ni athie ecirie present truthfully ta mundu uria hiana na mutumia wako no hotire muthuri mwanake to ni atwara gakosi ga kuruga niguo andikithio wira mikawa uria atarikiraga skirt anyway foundation hiyo niyo jo no waiko muhoka ne to tio tida to support muthingi wa maheni twageiria kugata maheni eni to ni ahena ni ona ndirarora rigi survive tondu ni mundu wagire wira ugwika atia riu na ni ogikua wakiona agree ne survive akiri nayo aya tuthicioria ingi pastors ndirenda kura guku tondu wa riri uyu muthuri ni ari actually no ndu wa thiri ni ari thiri atuire ahithite ndiroi ona ne thiri ni ndoiga ni kurwara arwarire gugakinya mundu agethikira na ringi kahana tari mundu wina ciagago ni ndiramwira direct kai warwarire ona ndira insist no nginya tuthie thibitari sawa no anajira ni akoretwo no ndukoretwo kimugia hakiri ndina thina ni tondu wa riri uyu ti thina ndina thina tondu thina uyu tu wa mweri umwe ni mweri unathie wa gatatu ndimuthaithite anjire ndaranjira ngaiguanite guikara guku ndina thayo tondu angikorwo toko ni mundu akiuragire kana arire indo cia andu oru matukore na ciana ciakwa oyo ena githiri ataraheana wega no ni aronekana wasiwasi mutumia aciege ni kurwara akirwarire agithia akiuga athuri mwana oneka sawa so what do you do ona hatoko hiona ni mwana ongia nake nanja reke ngwire ungithie gwiciria ri ugwiciria hinde irehu muno atangikwira okay na wega ne beceke kana wira wake no gathi na mbere athuri ni nagaira mundu akavuto biashara ikahara makaremwo ni gukanega atumia aingi ni bonaga tonya ni kuria athuri mokira magokoko ni tauni guku jivanji na kuria kungi mutumia oe muthuri okirire rucini athie wira no muthuri ucio ne yuragia atiri hinde ngaiga ni ndavuto wira ri ni ngaritain giteo giakwa kiu ni kio kogikiuria kia muthuri mutumia ni akahe giteo number 2 ona kwa gwitikira self denial ni mamenya akona ega no athirire no ndaretikira no athirire ona ne andu ingi ona iguo na arimu mana retire no mundu okirage thamba nake haririe but wega no athirire ingiuga atiri muthuri ndekwenda guthinikanio ihinda ria arenda kwamba gukuo kahora aikorwo we mutitumite ndugu angi gutrust na gukuhe uhoro ri etha brother yake etha mundu wa hakuhi tondu ndo manyitwo ni ka depression kau wacoka igwo mundu ni uragire kana agika uru woto kwara ni undu mungimuteithia etha mundu wake wa hakuhi riu niguo arabatara muteithia atia muteithia tiria mugaria mugithekaga muteithia ni hinda riri twihokete hihi tithiri gigikorwo no ukumenya atia tithiri waga no korwo ena wasiwasi uguo mutumia rega toko ni mundu uragire riu no ni mukumenya thina wiha ni ria thungu maiga atiriri gwakira rui cross the bridge when you get there kuria rui wakinya tiga kwa jeciria ngakira rui ruhu atia na wi kilomita 100 wakinya ni ukumenya mugogo ikaire atia gukinya atia utuitwa kuma hau sawa pastors jiguanga jikana jikadere maruru na noguo ndiroiga onani nie last year ndari na maundu meri manene mbere mundu no athondekete agitahwo akihara agithiira ari muhindi agicoka kwa Pakistan na acokire na mbeca citu cia mieri 5 ndaturihire oguo ni ndacokire mucitari onaki no menye ngoma ni muru okihinda kiu kigwa na nduthi ngiguthwo mutwe nie ni ndagerera ihinda iritu nginya ria kurumwo ni mutumia pastors na nginya kuimwo irio ona thiko cia muthia cia thibitari ndaikarire kwa my brother tondu athiaga wira ona nginya irio ndagitiga kuu na ciana akahe mbeca cia chips ngai ni mwega ni ndahonire na riu ningi ngai akanjika wega ni nyonete kavarua riu nani ngigika uria njikaga ri ona hikanie ri no ngoro hititie na by the way riu onake kwa wira-ini kwina mathina tigukena ndirakenai
no ndingiriganirwo nĩ ũrĩa anjĩkire no ndagakarĩte nĩ mathĩna mau ona tiga nĩ arĩa ataraiga rĩ ndarakena rĩ nĩ mũkenu ena gakeno kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ revenge ĩkoragwo ya Ngai na already ukiona nona Ngai rĩ akona seasons na waheo season nĩ Ngai rĩ ukamenya ũrĩa ũkũmĩhũthĩra tondu season nikio wonaga ni andu merawa atiriri riu no meta riu for example he hindi ukorwo wi mwanake kiria ureka wi mwanake ri umenye ni season imwe wa gwika maundu maria fatire gwika wi mwanake ri wakura ni ukaga maundu mamwe o uria moikoiga ukururia o nyinyi riu ri muthuri uyu ni aramenye number 1 uria mutumia yake hiana riu kiria ugwika ri majukumu mamwe maria atarugamirigira ri riu mwiro no kondonire wira ri maundu mana uthi na mbere na kurugamirira no ko he haundu wa supportaga na kahinda gaka ni kahinda ga kumwira uma tondu no ko kahinda kau ndwari na hinya wa kumwira no menya mundu ni arutaga tari hoti gicono kiko kihota kiria hindira ukoretwo na mundu nene agutitaga urwa gacoko na maundu maku ni magaruruka gicono kiu kingira mundu ucio tondu he andu meciragia muturire ndugacenjia riu gakiuga atiriri ndukwireheria gaka na temptation ya kwireheria niko inene muno na wereherio kuhia no take no ri umenye atiri kahinda gaka ni kahinda karia gakuga atiriri majukumu ni tugucia na maundu marito hari we ndugutia kumusupport no ndukumusupport uria angia musupportire before tondu onake ngoro yake ni cenjetie truthfully ni ukuigua ruo tondu haro mundu konate yani mundu value yake yani ndu wa mbire dinacio hindi ndeherwo ni umundu tawa kuruta wira ni adiganirio uguo ucio ndungiaga koguo ruha no mwako o balance umenya atiri support ro aheanaga financially mucie riu ni mugushare nake ni agutake responsibility nene okay hena kaundu ka fataha kare yumiria na ne ati wira ni wagithie no kihinda no igua uria mitino yukage kuanite kihinda na mundu ni agithie na mbia cia muhindi ni acoka Pakistan na mbesa dana mariha no ihinda-ini riu arwara mutumia aramutiga atareirio akahe ciana cia chips koguo ciana si sawa ginya uyu athie kuhonera kwa brother yake netugere gukimuhera sawa no riri na mutumia to gugiguteithia maundu ma kibesha what happens thabarĩ no ya muturire hĩndĩ tũrathi na mundu ndiramenya mundu uyu ndingĩmwĩhoka uyu na tũtirĩ hamwe ni hau hena thĩna ugacoka ukamenya atiriri ũngĩka kũnyitwo nĩ ũgwati wĩ wiki thabarĩ-inĩ na rĩu ngarora ngeuria atĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ ũkũrũ wake safe tondu haha nĩ atumia arĩa matũmwo na mũthuri anjie kũhitha mbeca tondũ nĩ amenya ũkũrũ-inĩ wake angĩkanona ũndũ rĩ mũtumia ũyũ matirĩ rũmwe nĩ arĩa metagwo good weather friends nĩ agata hĩndĩ ĩrĩa weather ĩ njega marume manjia makora ingiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ndagethe mũtumia ũngĩ tondũ nĩ very tempting gwetha mũtumia ũngĩ no ningĩ reke mũtumia onake ambe athome ka lesson bona gatonye nĩ atige kũhũthĩrio mũno na ndiraiga hũro na ndiraiga ona ekwo ũru no niĩ ndingĩamba kũmũhe mbia no ngĩgũragĩra nguo ciake ingĩmũhe mĩaka ĩno ĩrĩ ya wilderness ĩrĩ anjĩtige kĩndũ gĩake ndĩmwĩre no irio cia ciana no ciana rĩu no innocent irio cia ciana na cia mũciĩ cia kũrĩa cia nda na fees na kila kitu no mabataro make ũguo kũrekeirie thibitarĩ amwe wilderness ya mwaka ũmwe kana ĩrĩ akũria ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagire gĩa kũrĩa rĩ ndathire kwa my brother wewe nacio nĩ ciaku cia kũrenda cituĩke citũ nĩkĩ no guto tugakĩenda gũkĩmaka rĩ kiuga mweka lesson ka mĩaka ĩrĩ ona Ngai nĩ ahũraga mũndũ kĩboko na ka lesson kau nĩ gakũmuma mbeca mwenye nĩ wĩgake gũthira ũrathira ambe ikĩre mĩaka ĩyo ambe enje njuĩrĩ okorwo ĩrarĩ na chemical na ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ngwendete thutha ũcio rĩu nĩ ũgakĩmũbanga ona mwaka ũmwe ũmwĩre atĩ rĩu no kĩrege gacuĩrĩ ndenda ũmenye atĩrĩrĩ niĩ ũguo wanjĩkire uguo ndaiguire the hand bwana gatonye ni akimwike wega aigire makara iguru ria mutwe wake adamu no ngigira makara matihiaga waregete kundihaga thiri nda marakara ngimura ni ona no nguhe mbeca icio ndakoya akenjira thengiũ muno Ngai akũrathime serious
na ngwĩciria atĩ nĩ reverse psychology It's backfire. Does reverse psychology backfire? No menya mũndũ ũcio wahota kuona ta ata nĩ aiga ũguo no thĩinĩ no tutimenyaga makara makorwo makĩhĩra kũ ũkora mũndũ ũcio he kĩũndũ kĩmũthiaga akona no menya mekaga atĩa wamũigĩra makara macio rĩ nake athiaga agatunywo mbia na kũu rĩu agatwarithio karuo karĩa akũgereirie mũtumia Job nĩkĩo story ya Job ĩheanagwo tondũ mũtumia Job ahianaga ũyũ in fact no menya arorire Job akiuga atĩrĩrĩ in fact era Job kua tondu hindi amwiraga ruma Ngai ukueri kariki amwiraga we wikimba in other words no tuonaga mari ona mutumia ucio Job acokire kurathimwo na ngaigaga ni Job arathimire tutigwa story ya mutumia aigaga arathimire muthuri wetwo Job koguo ri aikoni uraherithio no ri waherithania umenye time season no igucenjia hau atiagaga season no igucenjia uraherithia muthuri no igacenjia uraherithia mutumia no igacenjia ko muthuri nduka revenge no uguo werwo ri he uria onawe mundu ungikira discipline ugehe maundu nite gwikira no hindi ugakinya after 1 year ri wagire oro rimwe riu aga appreciate kaundu kau muno aya riu acio nĩ ahunjia riu matwĩra ũguo ahunjia mahunjagia ũrekanĩri of course no we mutumia ndũrĩ mũrũme atĩ nginya athi kũrorwo nĩ brother ya ũcio mutumia mwana gatonya nginya mũndũ mũrwaru na mũthuri waku nĩ waku hĩndĩ ĩrĩa healthy hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa kĩrĩa arehe hĩndĩ ĩyo nĩ waku arwara athi akarorwo nĩ brother yake na mutumia wake tuta imagine uluzu wĩra ũkĩinũka ũreciria ũrathiĩ kũhorerio ngoro wakwa ni makara waigirirwo makwirwo useless man we urarekire muhindi athie Pakistan atia no ndina kiuria kimwe utagithie Pakistan mucari ndina kiuria kimwe bona gatonye kaga tritaga mutumia uyu ate hindi gari na wira kiria kingihe mutumia ruo bona gatonye to no gakugamia na yothe ri ni angiko hi mundu ari na tuhiki kana he mundu igite let me tell you mutumia ndigociria no tondu atumia matiumbitwo uguo ndangikuo uguo hatari na muri na no egona muthuri yuri atiriri kana he kaundu mutumia anegenagira agukohia na muhiki ari na mundu igite ngoro ya mutumia ririri aikia cio ni moke mamuhe gya kuria most 90% either ne kuagirwo kana ari na kaundu takau kana na herithia mutumia na muno ihega ya mutumia ringituma akurekie ni angimenya wari na muhiki wari ya mbeca icio hindi ria ciathira ri niguo gajokerera tondu kaingi hiyo nio mindset yake ingiuga nake muthuri ne yuri atiriri mutumia agiko uri niki kiari gitumi tondu ithu twahitunda tutinahe muri ni akorwo hindi ciothe na no mwaka hena gitumi he kiria kiarite mutumia uyu ngoro ironda cie hinde inene muno amura hau akarigwo nyoka vimeko amiri meko au meko ni moke mako irio yeah. Hey, sawa koguo thomera muhere ne muhere to ni miena eri onake ne thuthurie uri atiri mutumio atritire uguo niki acio tagu mangikira thi haha andu mekwaria professional ri waigua ndeto cina meri kumuno tondu gwiciria mutumia kikira muthurio ni amuthuire aya keto tuthie tutithia nini na kiumia giukite mweri 11 Comfort Homes mena igo